Ũyũ nĩ mũciĩ wa Mbũmbũruru Workshop na monanio ma ũndũire ũrĩa ũramatagwo na ũgatungatĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na makĩria ma andũ 100 arĩa marĩ na mawathe kũrĩa aingĩ ao marĩ na mathomo ma kothi cia moko na mathondekaga indo cia ũgemu, ũthaka na nguo iria nyingĩ ciacio ciendagio thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Tũrutaga tũikarĩte thĩ na nĩ tũrutaga nĩ tũkoragwo twĩ very much comfortable kũringana na ũlemavu wa mũndũ, na nĩ wĩra ũtũteithagia mũno na nĩ tũthiĩte na mbere mũno maica-inĩ maitũ, tũgathomithia ciana citũ wega na tũgacirera wega. Thengia na kwĩrutanĩria kwao, homa ya coronavirus nĩ ĩhotometie wonjoria wao kuona indo imwe wa iria ciendagio nja wa bũrũri ithiĩte na mbere na kũigwo thitoo kuona gũtirĩ na thabarĩ cia nja wa bũrũri ona kana agendi kuma nja wa bũrũri gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Kutokana na hili janga la corona limetuathiri pakubwa sana, kwa sababu sisi sana sana tunategemea watalii, na hii corona imesababisha mahoteli mengi kufungwa, na sana sisi tulikuwa tukitegemea watalii. Biashara zetu tulikuwa pia tukiuza huko mahotelini kama local market. Tumefunga showroom yetu kwa kukosa watalii. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna thĩna nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩrĩa kĩratũkorire kĩa mũrimũ ũyũ wa corona. Nĩ ũrokire haraka mũno tũteharĩirie na tũtoĩ, na ũratũkaticĩra maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, tondũ tũrarĩ na order nyingĩ mũno na nĩtũrahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno gũthondeka order cia customer nĩgetha tũmatũmĩre indo icio matũrĩhe nĩgetha tuone mũcara. Rĩu twĩ handũ horu mũno, no nĩ tũroigire tũtikũhinga kituo gĩkĩ gitũ, no tũrĩikaraga twĩkĩrĩte barakoa na tũgĩthambaga o ta ũrĩa tũrathwo nĩ ministry ya health tũpambane na mũrimũ ũyũ wa corona. Rĩu nĩguo matikararĩre na mahote gũtungatĩra bamĩrĩ ciao, nĩ mehotorete harĩ ũthondeki wa face mask kuona nĩ imwe wa indo iria irabatarania mũno makĩria kahinda-inĩ gaka ga kĩng'ũki gĩa COVID-19, na kũhoya thirikari ĩmahe tenda wa ũthondeki wa tũrembeko. Sisi tuko na tailoring ambao tuwashona mask. Kama inawezekana serikali tuwatupatie tenda tushone mask. Tuko na tailoring, tuwashona nguo, tuko na leather, tuwatengeneza mabags, tuwatengeneza msipi, tuwatengeneza paka na viatu. Lakini sasa hiyo ni local marketing. Sasa tuwaomba serikali watusaidie kama wanaweza kutufanyia marketing. Kwa bahati njega twina workshop nene muno ya guthondeka maski cia kũpambana na mũrimũ ũyũ wa corona, tondũ workshop itũ ya tailoring ĩna ũhoti wa gũthondeka maski ona 500 o mũthenya, tondũ twĩna macini cia kũigana na twĩna workshop ya kũigana. Ũguo nĩ twahoya andũ a wendi wega arĩa mangĩkorwo mabatarĩte nĩ kũheana maski cia kũpambana na mũrimũ wa corona matũhe order nĩgetha tuone ũndũ wa gwĩka, tondũ twahinga workshop ĩno tũgũthiĩ barabara kana tũthiĩ tũkahoe na gũtirĩ mũndũ ũngĩhe mũndũ kĩndũ ihinda rĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ nĩ wanĩrĩire kuga mĩhang'o yothe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Mbũmbũruru Workshop no ũgũthiĩ na mbere nĩguo kũnyitĩrĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe kuona kahinda-inĩ gaka kũrĩ na ũgwati wa homa ya coronavirus. Rĩu andũ aya arĩa maikaraga na mawathe kuma mwena ũyũ wa Mbũmbũruru kaunti ya Mombatha nĩ morĩtie thirikari nene ĩtĩkĩre kũmahe tenda ya gũthondeka tũrembeko ĩhana ta njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra bũrũri harĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.